Mwaka muhituku Makadamia marendagio magongona-ini mothe ari hamwe na mathiko mikira-ini ya bara amu thoko ya Makadamia maya mabũrũri-inĩ ma Ngeretha ndirari njega ni undu wa kwambatira kwa garama ya muturire indi riria thirikari iretikiririe wendia wa Makadamia matari makonyore thoko riu niyonekete bũrũri-inĩ wa China. Turashera thito-ini ya aguri na endia anini a Makadamia mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu na Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga na guku turakora mihango ya guthurania Makadamia maria momithitio magikiragwo makonia-ini na gutumwo niguo matwarwo thoko-ini ya China na magi makifokerwo niguo mahariririo. Makadamia mwaka uyu wa 2024 Makadamia ni makuhaica bei na bei de kuhisha ati nigetha njugire haya gukinya bei iriku ni thoko determination ni thoko uguo thoko ithu tuona bei ya igana ria 50 iyo report no tukurehera wanjiku asia ugiririkana wega biu Makadamia maumaje between ciringi 10 20 ati ugurirwo wega muno ni ciringi 30 uguo ona nginya murimi agathirete ni gutema Makadamia wake. Kuringana na mutongoria na mwandiki munene wa kiama kia arimi aguri na endia anini a Makadamia thoko nene ya Makadamia matari makonyore ni nyitite thinga mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kia Asia na makiria bũrũri-inĩ wa China. Nitumire ha tugithie China na twathie China tukiona thoko tondu Muchina ndendaga initial Muchina ndendaga kano Muchina endaga Makadamia iri thiini ni undu wa hygiene nake mu Europe endaga Makadamia iri njurage ni undu wa mabataro make. Thoko ino ya Makadamia ni cungiririe thirikari kungania magoti manene amu riu Makadamia matirendio mabũrũri-inĩ ma nanja na thirikari ikiurio yeherie watho uyu kaimana. Container imwe ya tani 25 niturihaga levy kwa Agriculture Food Authority o kilo ciringi 2 uguo wikirite tani 25 ikoragwo ikuite kilo 25,000 ugura na ciringi 2 o container irihagirwo ciringi 50,000 kwa Agriculture Food Authority. Na tukoria thirikari bado irekere watho uyu uthire suspend watho uyu for good uyu wa section 43 of Crops Act ithi tungihoya iurekereria. Ihinda-inĩ riu thogora ino ni yandandurite mieke ya mawira kuma ruhonge rwa ukui nginyagia andu aria mahuraga cibarua cia o muthenya na kumatia ndugu ya Kenya na mabũrũri mangi thiini wa gĩtarũ kia Asia. Andu aria marakoragwo guku metereire magitega na pick up icio ndungimona tondu o ngari ni rathie ringi na ikanga riayo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.